okinya iria itune na makinya ho agetukanero okera musago na maena roda okegetira sewa barutire kuo no tani monene na kematogoria okinya iria itune na makinya ho agetukanero okera musago na maena roda okegetira Israeli, era
hotani monene na oke matogoria okinyagiria iretune na makinya ho agetukanero okera musagoda mae narodaju okegatira sewa marutire kuo no hotani monene na oke matogoria okinyagiria iretune na makinya ho agetukanero okera musagoda mae narodaju okegatira Shiana cha Israeli, ella share Misiri, ane share Dagio, share na metage ko, okerikanda, gai washiranero. Thank you. Good morning. Good morning. Kumoke abereria, reta wogai.
hede na tene Nevegio muno cio etagwo Esther Muthoni ate kumokia bereria wetagwo Ngai umuthe wetagwo Ngai tene na tene ugutura we Ngai rwimbo rwega muno ruria rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthe. Good morning, good morning, good morning. Oh, hatujapatana. Happy new month, May, the 6th of May 2024. Nethegio Ngai ni tondu wewe Ngai kumokia bereria wari Esther Muthoni irorario Ngai umuthe tene na tene ugutura we Ngai. Nethegio Ngai ni undu wa gutwarahura muthenya wa umuthe muthenya wa Jumatatu mweri 3 mwaka wa 2024 tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthe. Ndirehoka we mwega na ni ukoretwo we mwega Ngai ni akumenyereire ona goikaire atia ona kuhiana atia Ngai agutura Ngai. Nethegio ni tondu muthenya wa umuthe ni tugukorwo tugicanjamuka na muthikiriria wa kameme kayu ka muingi Kenya na kuraya na Kenya ukoretwo uhiana atia. Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ndi thayo ndi na ugima mwega wa mwiri Ngai ni andathimite na makiria kanjohera mehia makwa na ngarahoka muthenya wa umuthe ngaroka guku Kijobe Street Nairobi nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8. I've really missed you. Have you missed me? For sure I have missed you like but kuga like city kana dire para mani de mumisete ndira kihoka muriega muri athi na mbere na kwimenyerera nake Ngai agatumenyerera favor na irathimo cia Ngai twarana na ithuĩ hamwe na gwitikirika na makiria aria mahutitio ni kiguo giki tugathi na mbere na kumanyitirira na kumahoera Ngai tondu iguru ria maundu mothe riria ni ria Ngai no tuguthi na mbere na kurugama na our brothers and sisters aria mahutitio ni kiguo. Karibu sana idharia mbere njigwe kana andu aya ndatigire guku ni mamutwarite wega. Idharia kene ne tugukorwo twina mawakiri Adrian Ndagitari wakiri Borwa Mashua Kenyanjui Harrison na nejo tukihinga haria mwisho-ini ni tugukorwo na Pastor Beth Washege. Karibu sana Favor na irathimo cia Ngai twarane na ithuĩ hamwe na Ngai gutugitira na gutuhitha Ngai agatongoria tugakoragania tugiteire o kuria guothe uramathira na kuria guothe uri Kenya na kuraya na Kenya. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. You can see me. I'm blowing kisses to you. Silent listeners, good morning. Diaspora, good morning. Nanie jetagwa Baby Top aka Mother Hand. Good morning. Yes, good morning. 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 Good to see you. How are you? Good morning. Good morning. Good morning. Good to see you. Happy new month. Happy traveling. Thank you. Happy jet lag. How I tell you. Wow. Good to see you. Good to see you, my darling. Wow, I missed you. I missed you too. Yeah, you're looking very beautiful. Wow. Yeah, guy. How is Greece? Did you see what is Saronico? And the river Euphrates, Mesopotamia. Dakora, Karikoya Feferi. Korea, Greece. Ola makinya gore Paulo. Gai. Mena Timotheo. Eta gai. Naruka inyanya. Tukana thangera gai. Wewe jua Jesu abere-ini na bare yake Greece. Torio, gai tiguka wa mundu. Mwega. Ndakira nigukuona. Ndirahuruka wega. I've missed you. Ndiraruta to maundu 1 2 3. Na ndiracoka ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Ni mwega Ngai. Riu gucoka ndiragikora ndacoka kindu thaa 10. Thaa 10 cio tuko ni cia rucini. Na ndamenya no kinya njoke. Tondu riu no nginya ingigiukire. Ndirakuonire ndege-ini. Iyo ni ndege kana rumu ya mundu ni Airbnb.
ndakuonire ukiugate njuke nyone my brothers ni ndetha mundu ndiraga au ni komisi gutheka ndorire gatuni utuko mugima ona kahana gakoiana kau karaya na ndegenye Amisi kugea mwana kana nduike mwana twane oguo. It was so fun. Yes, and I thank the Lord. Ni me wa miss ndegudoria yo ni ndege cia kwa ndego ko turabisa ni muno na mundu neke tutherere tha ici mitambo-ini ni ndegwa weyo ni Airbnb acha ndege na iria ni ria nacio maririta kihana oguo Ele thiana maridi kihana kiria Kenya mpya yarashania ogeni wa pamphlet. Oh, we give thanks to God. Welcome back home. Asante. We have missed you. I've missed you so much. You're looking awesome. Thank you. I love this new dress from Greece. We can't have what is in Greece. Italy. This is like a day you're even monotonous mako. This is a 50-50. Kotupa wako otale na jute kuma ebu ni matoteire muno ni ndamacokeria ngatho ikiriria ko ni ndimamisite ni misite Baby Shark. Yes, Baby Shark tu nake haha madathie Baby Shark nowe wahoreire Friday. Yes, akiriraga ahoreire na WhatsApp. WhatsApp ni ndiranyitikaga akinjira ni ayo thimu. Oh, Baby Shark. Baby Shark ni arairwo thimo. Na icio ndaje. Icio cia nderora. Riu uhoro ucio niguo hiana kana ni kuhenio arahenagia Baby Shark. Tagucia gaka mami. And good to see you mama. Baby Shark ni muiye. Oh ye, wayeirwo. Kawajiri go thijohi-ini. Good to see you. Sama. Ndeirwo kiroko. Ugika atia? Ngioka. Ukiruta muko? No. Now, muko na chai. Mingi. Urairwo atia? No na riu de matatu-ini. Riu njoyagira matatu 45. Riu de haure matatu igioka. Matatu tu mzee. Ni ngeingira tondo na gate ndigacere. Ni undu arahuka. Ndaingira tukite tu ni kienyeji. Riu tukite fiore tutanakinya roasters. Ucio mwariganitie agicuka ndaikarite riu ndarihaga matatu na M-Pesa makiona we na thimu njega. So ngiri hari ha twakinya Garden City mundu akiuma so makanga kinjira atiriri thii wikare haria mbere uhe driver akuhe namba ya gutuma mbeca nie ngigithie kuruta thimu njikarite hau murango uria ndaikarite ri ukianjia kuhinguka no the makanga said akiuga atiriri nyitirira murango nake aguikirie enja so ngenyita ndanyita uthiri akinjia shika mpaka hapo juu ithe ndianyitite thimu ndihe ngimiigirira maguru-ini ciero-ini njigire murango ndigagicuhuke Ndaikũmine mwe cia rũcinĩ ndaigĩrĩra ũguo rĩ na akiikia murango no kihingika. Yes, twanjia guthie riu thabarĩ rĩ. Oi Baby Shark, I noticed sina simu. Ũrethana na niĩ ndĩ rũraya. Ũranjĩra simu hivi. Wala ziko mama. Ari kanero ziko mama. No, it's very urgent. Agora ne mathaa matatu nä Baby Shark akĩrĩra gĩciria kayabutwo kana kĩaturia na mood swing gakĩmage mũtũ wa kaunti nĩ aracokire pole please gwethera note 7 rĩu andũ rũranyita riboti mũndũ ũrĩa wahũrĩire no Baby Shark na noigwo nĩ mathĩna niĩ ũgĩthiaga kũnjĩra nĩkĩ na twakĩrĩ na webu we ũgĩthi marindi nĩ wanjĩrire nĩmuonire na muzima niĩ ndakwĩrĩte wĩkĩrĩte makuo mana itekei ona ndĩragĩthire thabarĩ njega na no nĩndakĩrire Roger mũndũ angĩthi nĩ ũngĩnyoga kĩhũrĩra mũndũ wa hara ũgũkĩhũrĩra niĩ wa hara wĩ itarĩ ũkwĩra Zaku mũndũ nĩ athiĩ harĩa arahota
Ane ndagicokire wega. Ndakira ni gukuona. Muturite atia? Ndona bakonjera atire tutanathie kuria tuturite. Ena ibuku ria maundu maria mahanekete while you are away. Tutikiambe turihe biru. Imwe. Kwena biru. Ici story ngutwara kundambiria nyandikaga o muthenya. Utaraheaga muzima. Nduri cire ciaku while you are away. Well, nginya konge ngacora nĩgetha ndikariganĩrwo while you are away. Ndikĩndĩra thondekaga notes cia gũcora. Ũguo eko hena mbirũ rĩ. Faster. Nĩ hinya kĩreka ngĩrĩhe no. Rĩha mbirũ faster. Cagũra gĩkabũ ũrakĩmenya harĩa tũkuonera mbeca ũhoro. Haya gĩkabũ na ihenya ũrahinya *466# gĩkabũ nĩ 6 cagũra kĩmwe o gĩkabũ kĩna mbeca. Wacagũra gĩkabũ nĩ ũkũreherwo pop-up message ya M-Pesa. Ĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ũrengwo ciringi 50 hau wamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũhotani kuma gwa *466# nĩyo chagua kikapu. Hena biru ĩngĩ hena biru ĩngĩ ĩmwe arĩa maraire Baby Shark thimũ Ngai amũrathime inyuĩ. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, ngĩarĩria mũikari wa Kiambu. Twĩna prestigious institution at the heart of Kiambu town with modern training facilities, kũhe mũrutwo practical skills harĩ kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering na barista, automotive engineering, plumbing, electrical installation, journalism and media studies, fashion design, IT na ingĩ nyingĩ. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petras Plaza, Lemu Wamarema Building, Thika Kihanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horazimo 0707 490 390. Kameme Weekender. Wina mwana ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũramwethera technical college njega, mũtware Kino Vocational Training Center. Ĩno nĩ government sponsored TVET ĩrĩa ĩrĩ Kino Hashifu Kikuyu sub county Kiambu county. Kino Vocational Training Center ithomithagia courses cia NITA na NEC, certificates na artisan. Mena kothi itiganĩte ta hairdressing and beauty, food processing technology, motor vehicle, electrical na electronics, plumbing, mĩako na ingĩ nyingĩ. Igeranio cio nĩ cia NEC na NITA. Oho nĩ marĩ na short courses na part-time courses. Intake no irathi na mbere. Ũhoro makĩria hũra 0113582008 kana wirehe Kino Polytechnic Hashifu wiyandĩkithia ũrambĩrĩrie Jumamothi nginya Jumatatũ tarĩki 6 mweri wa Mei. Kameme Weekender. Thank you so much. Kameme kayo ka mũingĩ nĩ twĩrutĩire gũteithia aikaria maĩ mahiũ na nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Pastor Ben Kĩengei kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ. God bless you so much Pastor Ben, nĩ ũrarutire wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa wekĩkire kuo ndemu ĩrĩa yahũrire na we mũndũ wa wendi mwega ũrenda kũnyitanĩra na Kameme na indo ta mũtu, mbembe, mĩkondoro, mĩrĩngĩti, nguo kana mbeca no ũrehe gũkũ kwa DSM Place kana ũhũthĩre paybill 1111 account name ĩkĩra mũiyũro na nĩ njũĩ ũteithio ũcio nĩ gũkorwo gĩkinyĩra arĩa me kũrĩa maĩ mahiũ. Ningĩ nĩ ndĩronire kũrĩa mwena wa Rwai, kũrĩa mwena wa Mathare, Ngai witũ nĩ agũtũiguĩra tha tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ ngakwĩra good morning na karibu sana. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra cheza sita. Yes, cheza sita. Ũrabatara kuoya namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũcitũme kũrĩ 24224. Say that again. 24224. Na nĩ kwamũkĩra ũrũmĩrĩre makinya. Wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia ũhotani wĩhotanĩre maita 5,000 mbeca iria wathaka nacio. How? Very simple, cheza sita, kula mita. Kenta nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na mbemwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709
77 right nä tå nyitanä na må thikä rä ria na thikä rä ria aitå nä å ndå wa gå teithä rä ria arä a marahutirio nä må tino å yå wa kä guo na we å ngä enda gå tå ma å teithio waku tå rakwä ra no å rehe mä rä ngä ti mboco irio mä kondoro gå kå DSM Place kana å tå me kä rä a å ngä enda gå teithia nakä thä inä wa paybill 101 account wandä ke må yå ro na ngai wa muoyo nä egå kå rathima cheza sita yes cheza sita ũrabatara kuoya namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku hana tarĩ message ũrenda gũtũma ũtũme kũrĩ 24224 ũrũmĩrĩre makinya wĩkĩre pini ya mpesa ũrahũrĩrwo maita na ngiri ithano mbeca wathaka nacio na rĩu no twamũkĩre wega 92.3 FM kayo kamoinge Thank you so much. Goko negwa kameme kayo kamuige tuthiete wega. Good morning. Karibu sana. Nigetha tutwarana nawe tafarana ni agushanjamukana ni jetagwo Baby T. Yes, na ligetwa Chef Gademba the Kingpin. Talk to me my brother. It's a good Monday. Blues for who? Mumepeleka na muzima vizuri? Wa mbere nĩ gũcokeria muzima ngatho wiki ng'ima nĩtwatorana nake wega mũno. Very good. Ngai amwende harĩa arĩ. Yes. Na amenye maica no maya. Oh yes. Athiĩ na mbere na gwĩkenia. Na ihenya ndĩrenda gũthiĩ kũrĩ ndeto iria nyitĩte mwaki. Kahora nina jetira na mathaa ndĩrarora na ngona ndeka ici nĩ nini mũno na kwĩna marũya tũmatĩrie ici ndiaria-rĩ tarore we ũmenye ĩno nĩ ndĩ page 1 na ibuku rĩa na ingĩ ndĩra na diagrams ndwara kahora na kwĩna kũrũ nyandĩkĩte namba cia thimũ in case njaga gũkorwo na mũcene mwega wakiri tũhũre thimũ wakiri nĩ makinya thaa thita na nuthu tafadhali ici ngũtwara kũ ici ngera ũ na ciahĩtũkwo nĩ mahinda itirandeithia agakũhe mũzima nĩkĩ kana we ararĩ gũkũ rĩu rĩ nĩwe gũkũ rĩ rĩu nĩ mau nĩ marĩa marahanĩka tu we ndũĩ kuma ũndũ maingĩ mũno mahanĩka we ũtoĩ na ndingĩenda wetwo harĩa kĩng'ang'a-inĩ warie wĩcambithie nyenda gũkũiga mbere twenda twambie ha kwera oza we when you are away yes twandĩka cigana hau nĩ njega nĩ kahora nĩ kũnyita nĩ page 1 This is a correction. Oh my God. Thank you. Ũkwenda gĩthũngũ kana gĩthweri? No nginya tũgatukania na hahĩ. Kana kĩngirisi. Na nĩ ndĩrongereire 20 grams. Kũu? Nĩ kũrĩa pizza. Nĩguo nĩ ũrarĩaga ndege-inĩ. At least 20 grams. No nĩ ũndũ wa mbura rĩu nĩ ngũkĩnyihia. Where was away? When you were away? What happened? A lot. Kill me. While you were away, I need some chocolates and popcorns. You left so many things happening. What's going on? Now, you remember the guy who was sleeping on the grass with a turban? Yes. The one that was thrown away by the wife. Yes. Yes. Because of eating the money for business. Yes, yes. And then he did a launch. Yeah, he did. Yes. I don't know. He did a launch. People went. He's a singer. Money. Yes. And actually, before he do the launch, TV, Kameme, platform they give him. Free. Yes. Jesus so Christ. People come. Bruce Spring. Money. Guy, tell me now he's okay. No, he is not. Now it is better when he was sleeping in the grass. Guy. Now, what happened? Now, they say social media. Fear it. That's why me I don't post too much. Now they say when he got the money at Blue Spring, he started drinking alcohol with the turban. Guy. Yes. He drink everything. With the baby girls. Yes. Here and there, he drink. With women. Yes. Guy. I think the money at Bruce was not much. Because you look at the day of the launch, and now, 1 month is not over.
How much? Now he is beating pictures. He is in a house with no mattress. He is sleeping on the floor. And the money? The money gone. Women drunk. Yes, everything. I saw the wife. You see the wife? The social media people say the wife came in the launch. Yes. She was there when launching. Oh, yes. And supported. To support. That's fine. Yeah. Oh, yeah, poor Now girl. the social media says she come because she knew money will come. Who eat the money now? Now, the social media say the wife ate the money with him. When it finished, now she start posting. Hey, the turban man who cries is not in Kenya. Somebody come and talk to this guy. Was she drinking even the wife? They say the social media, they say yes. They finish the money. Money for giving is... Yes. Then the wife ran away. She start posting. Please, psychologist. Speak to the sleeping guy of the grass. We need to do another launch. Now we move to the next story. We don't know how they solved that story and we don't care. Now you don't care. No, how do you care? No, we don't. Now if we get money for the launch, he drink with a turbine. How do you do? With women. Yes. What do we do? Yes. They plan another launch. Let's run to the other one. We come. Yes. Number 2. This is fire. Number 2. Dore of Masufuria. And the man of furniture. Oh, the man of the furniture. And the Dore of... Nowadays they're calling her Dore of Masufuria. For my furniture is in China. Oh, yes, here. I don't know. Yesterday. I came in the morning. They even had an apology. Oh, that's fine. One-on-one. Now the story is not there. Now the story is here. Ooh, let me tell you what the story is. Now they stood there at the church, JCM. The Dore is told to speak so that he can forgive the man of furniture. She started. I'll speak. She is able. Yes. She speak in Embu. Yes. She started say, Mie murambo na baba. Kora mondo na ambese. Riende tagondori. Ingira mokonete na njara ndambese no ndene gucokia ngai ngatho tondu ngai ambonokia riu ndiroaga riu ndie na mbara ni aumire moko no ngwenda kwira mundu wa mbao orake wa mbao na ndamuobera na we na munyaka muno we mundu wa mbao ne baria tuike ng'ang'aine agiekathia ingia gwikira thuburia ta helmeti ake mundu wa mbao we hau mundu wa mbao araiga atia mundu wa mbao erwo ni arekerwo ri arambire areka dance aiga arari China nekwenda gucokeria mutongoria wa JCM ngatho yugaga atiriri arari China rucio we Dori ukanoka kuria gwakwa ofici-ini ningakugurira thaburia Kenya oh my God get your stress at your own risk riu thaa ici Dori mathuburia na the man of the furniture. There's no beef. Not beef. Now they are working hand in hand. Praise to God. That's okay. Marathie kuria duka yake nake agathi gwa mathuburia. Na ni arahurire anjira nyama kima. Akigura mathuburia. Tuthie ku? Twe number K. Number 2. Number 2. Number 1 twarikia. Ni muthike ke. Twina ndagika.
Eno ndunge muhiu utangienderera. Reke tobe tuthie commercial break. Onjere atiriri. Eno ndena story ingĩigire. Onjere atiriri. Urare Greece. Abotiga tobe twikire rwimbo. Urare Greece kana rwimbo. Ciaku nicio ciena cama. Kwenda gukuria kiuria neno ni riri commercial break. Kopora maji. Urare Greece. Yes. Ni urahuragwo mbica. Ugithambira. Ciakwa. Cia bikini. Nahurwo cia bikini. I don't do that. How? Itakiwe gwithambira. I don't know how to swim. At your age. Wamba kunduta. At my age, wamba kundutangia. Ni ndirenda muhae. Oba hujire. Ha, tuthie number 3. Give me number 3. Number 3. Ciakwa nĩ ngũkwĩra wakiri atanakinya. Number 3. Now. Ici no nginya umenye. There is a pastor. Who left his wife. Rĩu nĩ athũkĩtie ũhoro biũ. Yes. Ũkwenda thaa ici kana twambe tũrũgie mohoro. Kai reke twambe tũhũrũre mbiru. And now he was seen at the pulpit. No, wait. Let me pay one bill. Just one bill. One bill. Cheza sita. Tũrĩkie. Cheza sita. One bill. Just one. Ndariganĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo. Yaga cama. Egia gukwira thaa icio thomo mohoro-inĩ. Ikwaga njĩra. Cheza sita na ihenya wena uthi harĩa message utume kuri 24224 namba ciaku ithatu cia munyaka utume kuri 24224 nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya na ihenya wĩhotanĩre maita ngiri ithano mbeca iria wathaka nacio. Hey, one bill. Just one. Another one. Hey. Tweha. These are flowing. No, they are flowing. We have 9 minutes to news. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Very well. Wenda rũgambi rwega rwa thimũ tũma demo N kũrĩ 23175 gũtirĩ kĩndũ kũrengwo 23175 23175. Ate what happened to the pastor? Well, the pastor who was touching people at the heel. Now he has tororied. Ni mapasta mathi kanitha-inĩ rĩ harĩa kanitha-inĩ harĩa mbere rĩ marehagĩrwo maĩ makĩhunjia ĩno ndwa kũhunjia mũno ũyũ wareherwo gĩtheri kai pulpit-inĩ ena gĩtheri na cumbĩ arahunjia kiugo andũ aya arahunjĩria nĩ mahũnĩte makarĩa kũ na aramba agekĩra irio cumbĩ arũmarĩ takana kanini arũmia kana tũirio kamba kũdansi arũma irio akadansa kũnyũrũria Ngai Jesus Christ in Kenya yani haya yes she was married he was married to a singer and they left yes so they left each other because of squabble 310 325 363 tap is it that one? Yes. He was eating in church. Pulpit, he has githeri. Now we know people drink water, no do agũitwo haha. Yes. Now githeri nĩ gũitwo kũ? Oh my God. Yes, why githeri? Wow. Why githeri? Alafu nĩkĩronekana nĩ kĩa mbembe nyũmũ.
Na oromereria andu. So what happened? Now you're still eating already. There's nothing that has power. It is Mosane. You are waiting for what happened next. I'm waiting for. Did he give the people who are listening to the word? No. But if you want to be blessed, you come with your own spoon. God now, if you want to be blessed, you come with 500. Lord have mercy. You go with ukaruma giciko. Kama ne matano. Giciko kimwe narihia matano. Lord have mercy. Kaito igwire tha. Nuru maria mahari tore kuo number 6. Matire marathina. Kaide rare ku. Number 6. Ona dina number 7. Ona rekeo waitara ngire kuo. Number 6. Number 6. Now, munene witu wa bururi ne arari kure mai mahiu. Oh, he went? Yes. Oh, the time I left he was away. Yes, now when he was away like you, he also came. Yes. And went there empty-handed. He didn't get anything. Huh? Yes, he said. Yeah? He said, to see is better than to give. Maitho makirite kuheo. And he finally said, oh, naomba tuombe, tuendelee kuomba. He was standing. Maybe there was a truck behind, bringing something. He is yet to tell us, but what he said is very important. To see. Maitho makirite kuheo tugana githungu. The eyes have it. Okay. How many minutes? What had he didn't get anything. To see is better than to give. Maitho mami atwiraga njira inukai no kwa mutari kindu. Maitho makirite kuheo. Okai mucinde muone. Penya tuigwire tha. Lord have mercy. Number 8. I am tired already. Anything for next hour? No. Number 8. Helicopters were chasing one another in Nyeri. Okay. When there was disaster. Is he governor? Is he MP? He ran there with helicopter. Yes, there Nyeri. He arrived there. He talked to the people. 10 minutes later, the deputy president, Rigathi himself, ran to the same place. Yes. He talked to the people. Tell them, me am no matter who came here before me. People are hearing they are running with helicopter before me. I am the man. So what? So what's the problem? Who had done it before? The problem is this person. Who? The government. He is how do I describe him? Who? From where? Where does he hail from? He hail from... Hold there. One bid has jumped. Ni wiriga kwihotanira. 150. Ole ngiye tene kwihotanira shilingi ngirigana ya 50 kuma kwa cheza sita. Ingirere. Inyana ngaba tukigirana. Na bida tukigirana. Beso wekerire sigana. Lekirire shilingi zate. Nero mundu raguthikiriria ongimwira ati sigie cheza sita. Ikimarathira mbere na guthaka uhoro ucio ni wama. Ni ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana uigirire ki itangaro rire riri hitukime BCG ne thainya
na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petanza Driving School and Computer College. Ũtungata wa Petanza Driving School ũrĩ hakuhĩ nawe. Amũkĩra kothi cia driving na computer we ũrĩ Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kangare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra www.petanzadrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721328383. Ate? That one I didn't get. No, you didn't hear. This is from, I think it's from Kiharu. What is the choppers about? The chopper? The chopper, now you see in Murang'a, there was the rain. Now they are running to show the people they care. Yes. Yes. And they are also fighting for my name. For Kingpin. Yes. Yes. So this man from Kiharu, chopper. Women, Nigato, ustedes sabes. He finished talking. He just removed his chopper like this. Did he give anything? He talked. Him go like this 10 minutes later. The DP, my friend, he said, you know my people, I look for you like milk in the kitchen. You know this is my place. You are my people. Even if others just try to run here. They are using fuel that is supposed to be feeding you. Am I not of yours to give birth? What about the other one? And women, the same people say what? The women there. You allow us. And now I'm going to order food to come here. Ah, that's nice. Yes. To make sure those who have nowhere will have where. And make sure you are not living near where you can be carried by water. Yes. Yes. But those who are here before me. Running out a skeleton. And bringing nothing. like the man from my wife. Yes. His friend. They are coming here to huruta you with the helicopter. Number 9. Ah, no! Let me do the news now.